Ngatho nyingĩ mũno nĩ gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Tũtanathiĩ nĩ ũkoretwo wahira kĩũria. Ĩĩ, na no ngwenda ethugunde tondũ nĩ arĩcokia iria igũka nyingĩ. Nĩguo tũke kũrĩ we mheshimiwa, nĩ twamuonire mwĩ hamwe. No igua Mũnyue aroiga we atũraga e consistent aga support yet ndoĩ contents. Mũtongoria wa mũng'ethanĩro akauga tũrathiĩ referendum. Tũtirĩ tũramenya nĩkĩ tondũ riboti ndĩrĩ ĩroima rĩa mũico. Ũrĩa tũĩ kana tũreragwo president oka nĩ egũcoka anengerwo riboti. Gũkerwo maũndũ maingĩ, political leaders nĩ megũgĩũka. No rĩu kĩũria kĩrorio atĩrĩrĩ, mheshimiwa, ĩ tũkĩaria biũ ta andũ megũtiriha, nĩkĩ kĩarehire mbara 2017? Nĩ gwagĩthiĩ gĩthurano, kwĩ mũndũ warega, kũrĩ mwena warega gũcoka gĩthurano. 2013 the same, gwathiĩ igoti-inĩ. 2013 mwena wa mũng'ethanĩro magĩthiĩ igoti-inĩ. Rita rĩrĩ magĩthiĩ igoti-inĩ makĩhota makĩrega gũcoka gĩthurano. Rĩu kĩu nĩ werũgamĩra o hau. Rĩu mheshimiwa rĩ, na inyuĩ nĩ muoka mwoiga twamũthoma tũkona mwarĩ presidential mũno kuga atĩrĩrĩ, we nĩwe waremirwo nĩ gũciara mwena waku, ithuĩ tũrĩ aingĩ, koguo tũthiĩ karebe, ndakũhota kura, wathani nĩ wakwa. Tũgacoka tũkuga atĩrĩrĩ, ũtonga naguo ũhana atĩa? Tũrĩ aingĩ. Representation yathiĩ kũrĩa mbunge rĩ, ĩhana atĩa? Kana nĩ ũrauga kũgĩe na prime minister rĩ, no tũgũkorwo twĩna ũingĩ kũringana na ũhoro. Kwa mũhiano, Kiambu kwa Njenga mena kĩndũ mirioni ĩmwe turuma kanyamũ cia kura, no mũrũgamĩrĩrwo nĩ andũ 12, mwena kĩndũ andũ hihi mirioni 5, no ũngĩrora rĩ, wacio ata acio 12 nĩo marũgamĩrĩire. Gũgũka atĩa kũngĩgatuĩka nĩ gwathio mbunge kũrĩa mũrĩ mheshimiwa rĩ, gũtuĩke atĩ ũthani ũrathiĩ mbunge rĩ, representation ĩgakorwo ĩhana atĩa? Nĩ andũ tũgũtuĩka mũndũ ũyũ nĩ ararũgama, nĩ ũmwe nĩ kĩoni, no ena mbeca nyingĩ aratũrehera. Mũrũgamĩire hata atongoria a Central Province? Wa mbere nĩ atĩrĩrĩ, nĩ wega kũnyita ndeto ĩno ya BBI njuge niĩ BBI nĩ ndĩmĩũĩ kuma mbere ya hihi andũ amwe maciarwo tondũ yarĩ kuo 1997. 97 tũkĩmĩta IPPG, ĩyo no BBI. Tũgĩũka 2002, 2002 tũkĩmĩta NARC, ĩrĩa twetire NAC, ĩyo yarĩ o BBI. Tũgĩũka 2007, 2007 tũkĩmĩta Grand Coalition Government, ĩyo yarĩ o BBI. 2013, 2013 tũragĩa na mwĩhoko atĩ gatiba nĩ yatũhe solution ya maũndũ marĩa tũrenda. Gwathio igoti-inĩ, kũracokwo, kũrahorera, yanyitĩrĩirwo nĩ gatiba. 2017 ĩroka handshake, ĩyo no BBI. Thĩna ũyũ ona ndwambĩrĩirie 1997, wambĩrĩirio 1963. Na ona mbere ya kũria harĩa tũrĩ, ũgwati ũrĩa wĩho mũnene nĩ atĩ no nginya wa mbere, na ndiũĩ kana nĩ hakũhotekeka, twehanĩrĩrie ũhoro wa 2022 na maũndũ marĩa marĩ haha kenda. Twaga kwehanĩrĩria 2022 na maũndũ maya kenda, haha nĩ wĩra wa mana tũraruta. Tũkũina na thĩna ũrĩa twarĩ naguo 2017 nĩguo tũgakorwo naguo 2022. Wa kerĩ nĩ atĩ maũndũ maya kenda magwetirwo nĩ BBI, marĩa magwetirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo mũnene wa bũrũri, rais na former prime minister, mothe marĩ thĩinĩ wa gatiba. Mothe hatirĩ ona kĩmwe gĩtarĩ thĩinĩ wa gatiba. Na maũndũ macio kenda nĩmo twarĩ kwarĩrĩria Naivasha. Na warĩ kamĩtĩ ya mbunge. Na ndarĩ ho, na gũtirĩ ona ũmwe wamo tũtarĩrĩirie Naivasha. Wa gatatũ nĩ atĩ tũngĩikara thĩ twĩtĩkĩre wa mbere kwamba kũ implement gatiba, maũndũ marĩa maingĩ kenda mamo makwambĩrĩria kũnyiha ũritũ wamo tũgĩthiĩ na mbere. No ũrĩa ũrĩho nĩ atĩrĩrĩ, ta rĩu no njuge kĩndũ kĩrĩa kĩrathĩnia andũ na nĩkĩo haha nĩho ũgwati ũrĩ tondũ wa dishonesty ndĩrona na andũ. Na itanariganĩrwo, tũmenyerere tondũ rĩu Mount Kenya region nĩkuo gwatuĩka kĩharo kĩa ndeto ĩno, twareherwo mũbira ũhũrĩrwo gwitũ na nĩ wene. Na nĩ twagĩa na andũ matarĩ marũgama rũgongo rwa gwitũ, moka gũtwĩra ũrĩa tũngĩtuĩka ahatĩrĩrie, na moka gũtũ incite, tondũ nĩ incitement. Na nĩho kĩatũmaga tuge Thursday atĩrĩrĩ, mbere ya mũke gũtũ incite, twĩna atongoria, twĩna ciongo, twĩna meciria, ndeto ĩno na ithuĩ nĩ tũkũmĩrora na tuge kĩrĩa kĩagĩrĩru harĩ ithuĩ. Tondũ o ũndũ wothe warehwo metha-inĩ, kĩguoya na mũndũ wa burĩ nĩ ũrĩa ũraga negotiation table. Ndũkanehere harĩa harathiĩ kwarĩrĩrio kĩrĩa gĩkũrĩo kana kĩrĩa gĩkũgayanwo. Tondũ wora no ikũgayanwo. Wĩho kana ũtarĩ ho. Koguo kaba ũkorwo ho ũkiume na kĩrĩa ũrauma nakĩo. Nĩ tũkoragwo na nyamũ twĩtaga Vision 2030, na nĩ ngwendaga gũcoka na thutha njuge atĩrĩrĩ, hĩndĩ ciothe twanakorwo na BBI na handshake na IPPG ciothe, tondũ nĩ kĩndũ kĩmwe, hĩndĩ ciothe twanagĩa na ũndũ ũcio, bũrũri wa Kenya nĩ ũkũraga economically. Na ngwĩciria around 2006, 2007 gũka nginya hakuhĩ mbere ya tũrũe wega biũ, ona 2008 no twakũrire na nĩ twakũrire tũgĩkinyia 7% economic growth per year. 2013, 2030, Vision 2030 ĩrauga maũndũ marĩa twagĩrĩire kũhingia gũgĩkinya 2030. Maũndũ macio kũringana na tũrarĩ Mombasa mũthenya ũrĩa ũngĩ 2 weeks ago, na nĩ ndeto ici tũrarangĩrĩria. Tũtinarĩria ũhoro wa BBI, no tũrarangĩrĩria ũhoro wa maũndũ maya mangĩhinga atĩa. Maũndũ macio ma 2030 matingĩhinga tũgĩkũra na 5%, tũrĩa tũgũkũra na 5.6%. Na ngenda gũkiuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo wĩ mũtongoria bũrũri-inĩ wa Kenya na nĩ ũĩ twĩna 39% of our youth unemployed, 39% Unemployed. Unemployment level, na nĩ ũreciria atĩ andũ acio nĩ magire gũkorwo na employment, ũmenye employment ndĩngĩũka angĩkorwo bũrũri ndũrakũra economically, ti politically, angĩkorwo ndũrakũra economically. Anake aya na airĩtu magoka na mbere gũthiĩ matakwandĩkwo, mũtikarĩrĩria ũhoro wa BBI, mũkarĩrĩria kũria bũrũri wĩnakũ. Koguo rĩ, twĩna mweke haha wa kwaria maũndũ marĩa mangĩtũteithia nĩguo na nĩguo tũhote gũkũria bũrũri, na bũrũri ũyũ ũthiaga gũkĩra o ũndũ wa kũra ta ndege ũguo mbere ya ĩthiĩ tũnyite 10% rĩ, gĩthurano gĩgoka, gĩoka rĩ, tũkainama, tũkagũtha thĩ, tũkĩwoya rĩngĩ, tũgĩkinya harĩa gĩthurano gĩgoka, tũkainama. Koguo no nginya tũtuĩke honest with one another, na honesty ĩno nĩ ĩkweheria ũhinga wĩho, na nĩguo twaugaga atĩrĩrĩ, ta andũ kuma Mount Kenya, na nĩkĩo ndathomire statement ĩyo, nĩ tũrenda document ĩno yũke, na ithuĩ tũrĩ atongoria kuma Mount Kenya, na twĩ ta atongoria kuma Mount Kenya nĩ tũkwenda kũrora kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wayo, tuone wagĩrĩru wakĩo harĩ ithuĩ na bũrũri wothe, tondũ tikwenda yũke yagĩrĩre amwe ithuĩ tũteo. Twarĩkia kũrora wagĩrĩru wayo na ũrĩa ĩngĩtũteithia gũthiĩ na mbere ta bũrũri, ũrĩa ĩngĩtũteithia anake aitũ mone mawĩra, bũrũri ũkũre na wĩhande, tũhĩtũkie macio, tũcoke rĩu twarie nĩ atũgathura 2022. Hau nĩho ũtongoria ũrĩ, ti gũthiĩ kũrũgama harĩa kũgũtha gĩthũri. Ũtongoria ũrĩ kwehanĩrĩria ndeto cia BBI na 2022, na twaremwo nĩ gwĩka ũguo ta atongoria a gĩkũyũ-inĩ, nĩ tũkwĩhenia, tondũ 22 no ĩgũka na no andũ no magathurwo, no wathurwo ũgakora 45% unemployment level. Ũgeka atĩa nayo na gũtarĩ na thayũ bũrũri-inĩ? Ndũngĩgĩa na mĩeke ya kũruta wĩra. Tũgĩikia tear gas haha barabara, gũtirĩ hĩndĩ andũ mangĩkorwo makĩandĩkwo wĩra. Ũguo ti kuga atĩrĩ atĩ right yakwa ya gũikia kura rĩ ngũkombere abana, kura yakwa nĩ ngũikia na nĩ ngwenda ĩgatarwo nĩ ndaikia na nĩ waikia, o mũndũ aikie harĩa akwenda. Kĩhonia ti kũhatĩrĩria, kĩhonia nĩ gũcaria maũndũ-inĩ maya ma ũingĩ witũ rĩ, na maũndũ maya twĩ namo ma bũrũri rĩ, na andũ marenda ũtongoria rĩ, kĩhonia nĩ kĩ? Tiwe ũrũgame mũkĩra ũrĩa wa bara wa rũĩ ugage ũtoke na gũkũ gũtirĩ kũndũ tũgũthiĩ, na nĩ ũnyitĩte mahiga, ndathiĩ gũkĩra ũkandandĩka ihiga, ndĩ rungu wa maĩ rĩrĩa ndĩrathiĩ na rũĩ na ũrahũra na mahiga, gũtingĩthiĩ ũguo. Na nĩ ngwenda tuone atĩrĩrĩ, na nĩ tũkinyũkĩtie na njĩra nene mũno. Ũmũthĩ twĩna gĩthurano kĩrathiĩ na mbere gũkũ, kana campaign irathiĩ haha Kĩbĩra. Kĩbĩra na iga no gĩcicio gĩkĩ, tondũ ũngĩrũgama mwena ũrĩa wĩna mũcemanio ĩ mũico wa constituency, nake ũrĩa ũngĩ ena mũcemanio mũico ũyũ, wage kũigua ũrĩa ũrauga. Ũkũigua. Nĩ ũkũigua, na no nginya ũkorwo na gĩkĩro kĩnene nĩguo ndũgathĩnie nĩ mũcemanio wa andũ arĩa angĩ, tondũ igana oro haha rũhĩ no ũndũ tũtarĩ tuona bũrũri-inĩ ũyũ mĩaka mĩthiu. Andũ acio nĩ marahota gũkorwo na mĩcemanio ya ciama itiganĩte, onakorwo no kũraikio tũmahiga no arĩa makĩmenyerete gũikia mahiga, no nĩ kũgĩte na mweke wa andũ gũthiĩ kuga ona niĩ he mweke tũtongorie. Ona niĩ thikĩrĩria. Kĩu nĩkĩo BBI, kĩu kĩrekĩka Kĩbĩra ndagĩka ĩno nĩkĩo BBI. No twa whip emotions cia anake o arĩa tũrenda gũteithia. Nĩ tũkũrwo nĩ kĩrĩa tũrenda, kĩrĩa tũracaria ta bũrũri. Na kĩrĩa tũracaria ta bũrũri nĩ kĩĩ gĩgũtũma angĩkorwo nĩ twambĩte gũkũra na 7%, ta wĩyũrie na mwĩyũrie inyuĩ, angĩkorwo 2006 nĩ twakũrire na 7% twerekeire 10%, nĩ gũkũra 10% mĩaka 10 nĩ kuga nĩ 100%. Nĩ ta kuga harĩa hatarĩ rami hena rami, kũrĩa gũtarĩ na thitima kwĩna thitima. Nĩ mũgarũrĩre, nĩ mũikarĩre wa waku na wa bũrũri ũkagarũrũka 100% number of times. Ũkũria ũcio nĩguo twĩna bata waguo. Harĩ niĩ BBI nĩ ndeto wauga ũhoro wa inclusivity, na nĩ njũĩ nĩ ũranjĩra ũhoro wa bunge na parliamentary. Niĩ, by the way, I support parliamentary system. Tũnyite hau. Presidential system ĩno twĩ nayo haha rĩ, gũtirĩ kĩndũ ĩratũteithia nakĩo, tondũ okorwo nĩ CSs a Kĩũnjũri na Munya na arĩa angĩ arĩa maumĩte rũgongo rwitũ, tiga muonane nao nĩ tondũ wa tha ciao, mũtikaranĩria nao tondũ hatirĩ handũ tũcemanagia nao. Ngiuma Ndaragwa ngĩrwo nĩ ndĩrenda andũ marenda kũhanda avocado. Kĩũnjũri ndarĩ handũ muone, nĩ ngũthiĩ kũmũcaria tondũ nĩ muoneki nĩ ngũmuona. No korwo nĩ rĩrĩa tũcemanagia mbunge ta ũrĩa twacemanagia mbunge ya 10, ngwĩra waziri gwakwa kũrĩa ndona na rũciũ nĩ ngwenda solution. Na gũcokeria mbunge. Na gũcokeria hau. Rĩu hau rĩ, ngwĩre rĩ, nĩguo nyite ũhinga ũrĩa twĩ naguo rĩ, ithuĩ tũrĩ mbunge magana macio 3 ma mĩrongo 4 na ke na 9. Cionanagia atĩa 9? Ĩĩ, na 9. Nĩ ũguo nĩciaingĩrana rĩu tũciona. Nĩ ciaingĩrana rĩu. 9. Ndũkũkĩeheria kĩmwe. 349 nĩ tũiguithanĩirie atĩrĩrĩ, thirikari nĩ ĩka function wega twacokia mawaziri bunge, na nginya tũtarĩ na BBI nĩ nginya committee ĩrĩa ndongoragia nĩ tũgathĩrĩirie kũ delete article 352, I think 352 or 252 I 252. Oversight committee ya 252. bunge. Ĩĩ, oversight committee. Tukauga atĩrĩrĩ, harĩa article ĩrauga gũtirĩ mũmbunge ũgũthurwo thĩinĩ wa thirikari hakaywo, ona harĩa article ĩrauga gũtirĩ MCA ũgũthurwo thĩinĩ wa county government hakaywo, nĩguo governor akahota kuoya MCAs na akamekĩra thĩinĩ wa thirikari yake. President agoka bunge akoya cabinet ministers kuma bunge. Hau nĩ tũiguithanĩirie, na angĩkorwo nĩ tũiguithanĩirie ũguo rĩ, nĩguo mũndũ ũthikĩrĩirie mũtongoria ũrĩ bunge aigue rĩ, angĩkorwo nĩ wĩtĩkĩrĩte ũguo, ĩyo already nĩ parliamentary system, ti presidential. Nĩ ũthiĩte mwena wa parliamentary onakorwo ti pure. Nĩ hybrid. Rĩu rĩ, hau nĩho ũhoro rĩ tũrĩiguithanĩria atĩrĩrĩ, kũrĩ marauga pure parliamentary system, arĩa angĩ Hybrid. hybrid, arĩa angĩ Pure mongerera. presidential. Haha nĩho atongoria kuma Mount Kenya rĩ magire gũkĩria maitũ tũhĩge tũmenye atĩrĩ, nĩkĩ tũrenda, nĩguo ũingĩ wa kura witũ ndũgatwekerio ithabu-inĩ rĩrĩkũ rĩrĩ. No ti kũrega, ona ti gũthiĩ kwĩra andũ nyamũ nĩ njũru, ona ti gũthiĩ kwĩra andũ anga nyamũ ĩno yathiĩ, gũtirĩ ũndũ ta ũcio. We ta wĩyũrie na kĩongo gĩaku, angĩkorwo ndũkwĩyũria na meciria maku. Mũnene wa bũrũri no tũmũthure acoke athiĩ atwenjere irima rĩa kĩoro, atũikie kuo na atũkunĩke. Gũtirĩ hĩndĩ kũngĩkorwo ũndũ ta ũcio. No nginya gũkorwo gwĩ kĩndũ kĩega kĩrĩ haha, na tondũ nake kwĩragwo kĩmenyi ũmwe ndatũraga rĩ, nĩkĩo tũrauga document yauma rĩ, ithuĩ ta atongoria nĩ tũgũcokanĩrĩra tũrore haha mũnene arenda tũgere harĩ kaũndũ tũngĩongerera kana tũmwĩre gaka nĩ akĩhera nĩ gagũtũhatĩrĩria. Ĩyo nĩyo BBI harĩ niĩ. No Koguo 2022 mweterere riboti. 2022 gatagatĩ ka andũ arĩa mararũgama na njũĩ nĩ erĩ kahinda-inĩ gaka, tondũ niĩ ndikĩrĩ ndĩrauga nĩ ndĩrarũgama nĩguo tũgĩkorwo tũrĩ atatũ, no njũĩ nĩ harĩ mũndũ ugĩte nĩ ararũgama wĩtagwo William Samoei Ruto, na Raila ndarĩ arauga, no gũtirĩ mũndũ wĩna maitho na meciria ũtaramenya na ũtarona. Kwanza rĩrĩa twerirwo tuoe moko Mombatha, tondũ ndarĩ Mombatha, tũkĩrwo tuoe moko, rĩu nĩ wambĩrĩria, nĩ kwambĩrĩria gũtarwo, mũrambĩrĩria gwĩka atĩa? Gũtarwo. Nĩ muma mũranyua. Nĩ rĩu nĩ twambĩrĩria gwĩka atĩa? Hakuhĩ kwĩrwo woe guoko na ũigĩrĩre kĩ kĩongo. Onake nĩ areka atĩa? Onake nĩ ararũgama. No, Na niĩ mũndũ ũrĩa nga support 2022 rĩ, nĩ njũĩ, no ndikwenda tũmũhĩngĩcithanie na BBI. Na BBI. Na makĩria kwĩ hĩndĩ 19 ngwĩciria nĩ 80s kana ndiũ kana nĩ ũkũririkana njega kana warĩ mũnini mũno, kwĩ mũndũ wetagwo Elijah Mwangare. Mwangale. Nĩ wamũkorera kana Nĩ ndamũkorera. arathiĩte mbere ya ũke? Ndamũkorera. Elijah Mwangare rĩ, nĩ ambĩrĩirie kiugo gĩa political tourist, na nĩ Kibaki wahũragwo kerwo nĩguo aigwo thaya, na nokĩo constituency o thaya yarengirwo kanyamũ kanini nĩguo aikarage o gwake nja, ndakaume gũthiĩ kwarĩria atongoria arĩa acaria ũnene wa bũrũri. Political tourism ĩyo yahũraga Kibaki hĩndĩ ĩyo rĩ, ona rĩu no tuge tũtikũmĩenda, tondũ warora kũrĩa Karatina rĩ, kũrĩ andũ maroka gũtunyuithia muma. Na nĩ wa gũtũte aroka na nĩ ũhoro mũru mũno tondũ tũtikwenda kũhana ta Nĩ ũthiaga ng'ondu. mĩcemanio ĩyo? Mĩcemanio nĩ thiaga yakwa. No ũcio Na ndũrarĩ. ndũĩ mĩcemanio nĩ andũ. No no ndenda Nĩ andũ arĩa moka. Ndenda kũria atĩrĩrĩ, mheshimiwa wakiri, aigua mwarimũ atwĩra atĩa atĩ andũ arĩa marahũra BBI ĩno ona ndũgathiĩ kũnene nĩ Gĩkũyũ nĩo marauga ĩno ke yũke yũke tuone ũrĩa tũkũmĩgũithia, yoka kũrĩa bunge tũkũmĩharagania yage gwĩtĩkia. Na nĩkĩ mũtarakĩoneka ona mũgĩthiĩ kwarĩria Wanjikũ kũrĩa macinani kũmwĩra wega na ũru wa nyamũ ĩno nĩ ũrĩkũ? Gũtirĩ ũndũ mũritũ ta kwarĩrĩria kĩndũ ũtarĩ nakĩo, the final product. Na nĩ ndakorwo ndauga atĩrĩrĩ haha, kuma its inception, kuma rĩrĩa ũhoro ũyũ wambĩrĩirie rĩ, he mũndũ wonire tarĩ William Ruto woka kweherio gĩtĩ-inĩ, and I think that is where the problem is. Na mheshimiwa nĩ arie wega mũno, iga tũngĩhota gũ separate maũndũ ma BBI na gĩthurano gĩa 2022, tũngĩkorwo tũrĩ andũ akenu mũno. Na ngũhe gĩtũmi gĩakwa, ona tũgĩcokaga hau haratuĩka atĩ andũ nĩ marauga nĩ mekũrũnda kĩndũ matoĩ nĩ kĩ. Na hota gũkora andũ acio merĩtwo atĩrĩrĩ, o mũmbunge nĩ arĩheagwo mirioni 200 o wiki. Ndiũ kana no ĩkĩrũndwo ĩngĩtuĩka BBI nĩguo ĩra recommend. Na tiga kuga maũndũ. Na tiga ũyũ witũ ndangĩtĩkĩra kuoya icio. Ngugaga atĩrĩrĩ, Ĩĩ, cioka nĩ Because you cannot talk about something that you don't know. Atĩ uge nĩ kũ reject kĩndũ ũtarĩ ũrona. That is amazing. Ona ndirĩ ndona ũndũ ta ũcio. Ngugaga atĩrĩrĩ, Mike, as we speak today, nĩ tũrekire kĩndũ gĩtagwo gũtarana. Gũtarana. Na he maũndũ magĩrĩirwo nĩ kũnyitithanio, na nĩ njiguaga ũru rĩrĩa nyonaga ya parliamentary group ya Mount Kenya ĩtarĩ functional. Na ona mũcemanio ũcio mũrarĩ naguo ndĩraũrora broadly, ngona that Mount Kenya region MPs caucus, it's a very important caucus, tondũ wa rĩrĩ, ũngĩthoma katiba article 89 ĩrauga atĩrĩrĩ, atĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩka review, IEBC nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩka review ya boundaries cia constituencies na cia ward mĩaka ĩtanyihĩire 8 na ĩtakĩrĩte mĩaka 12. Koguo wetha BBI ĩho kana ndĩrĩ ho, hena process yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩho, na no mũhaka take effect unless tũcenjie katiba ũhoro ũkonainie na review ya boundaries, tondũ ũngĩthoma katiba ĩrauga atĩrĩrĩ, onakorwo ĩkagĩrĩirwo nĩ kũ-achieve progressively, atĩ constituency kana ward ndĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo, yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo population quota. Na population quota nĩ kuga atĩrĩ, akorwo nĩ constituency rĩ, nĩ 290, population itũ ĩrĩa twĩnayo andũ korwo nĩ andũ mirioni 50 rĩ, ũngĩgaya mirioni icio 50 ũgae na 290 constituencies, kĩrĩa ũkuona constituency yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na population ya andũ mahana ũguo, atĩ yakĩra mũno kũrĩa urban centers rĩ, kũrĩa mataũni-inĩ kana cities rĩ, ndĩgakĩre na gĩcunjĩ kĩa 40, na yanyiha mũno na kũrĩa ũguo north eastern rĩ, ndĩkanyihe na gĩcunjĩ gĩkĩrĩte kĩa 40, na constituency ici ingĩ ciothe rĩ, Kenya ng'ima rĩ, ndĩkeherere ĩyo population quota na makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 30 kana kũnyiha na gĩcunjĩ kĩa 30. And that is a provision in the constitution, such that constituency, tondũ kuo resources irathiĩ rĩ, ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo igĩkuhĩrĩria population quota ĩyo as much as possible. Ngakiuga atĩrĩrĩ, this review is going to be and it's supposed to be there, tondũ nĩ ũrona CDF, akorwo nĩ CDF ĩraheanwo, na nĩkĩo ũrona haha he andũ moheire andũ arĩa angĩ mena karata ga kuona atĩrĩrĩ, through this o tũkenanagia tũkiugaga ithuĩ tũkahĩtũkia tũkarũnda tũgeka atĩa rĩ, he harĩ ona andũ mena wara wao. Na ndũkahenio nĩ mũndũ ona wona andũ magĩthekania na magĩkana maũndũ marĩa mangĩ rĩ, interest cia andũ nĩ ciũkaga ciĩ number one. Na nĩkĩo ngenaga when representatives anyu marauga kĩndũ kĩa mbere, ta mheshimiwa nĩendete kuga atĩrĩ, niĩ ndĩ haha kũrũgamĩrĩra andũ a Ndaragwa first and foremost, secondly ngĩrũgamĩrĩra andũ a region yakwa, thirdly ngĩkorwo ndĩ I'm a Kenyan na ndĩ bunge rĩ, ndigĩhĩtũkia watho wa Ndaragwa kana wa Central, ndĩrahĩtũkia watho wothe na issue iria irake affect mũkenya wothe ndĩraciona. But he andũ mokĩraga na magakoma na magarota kwao constituency kana kwao ward kana kwao county. They never will see things differently. Ngakiuga atĩrĩrĩ, these are things twagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria mũno na twĩcirie na tũranie atĩrĩrĩ, tũkĩriviewagi maũndũ maya na tũkĩnenaga na tũkĩhũraga BBI yothe rĩ, ka tũtangĩrora twĩyũrie atĩrĩrĩ, tũgĩtana next time, tondũ review nĩ ĩgwĩkwo, ona gũtuĩka there is contention kana twĩna 290 constituencies na ciĩ katiba-inĩ, koguo ndũngĩcenjia icio ũtacenjia ũtamendete katiba. In fact, ũngĩthoma andũ mararia ũhoro wa delimitation, na nĩ gũgĩaga na confusion ya delimitation, ũhoro wa gũcenjia boundaries na kuongerera, na ngwĩciria that is the issue, tondũ katiba is very clear, rauga ward IEBC no yongerere ward kana ĩnyihie periodically, no ndĩrĩ handũ yugĩte atĩ IEBC no yongerere kĩ. constituencies. No ĩ review boundaries. Boundaries, Mike, nĩ wonaga hega ward kena harĩa kĩhara hau ũguo karura gatuĩkaga gatimenyekaga no karutwo kũndũ gwĩtagwo Kabete. Gacoke. Gacoke Kĩamba. Tondũ thaa ici karutirwo Kĩamba gagĩikio Kabete nĩguo population ĩyo ĩke atĩa na the minimum area delimitation nĩ sublocation. Koguo ka sublocation kau no gatũre gatwaragwo ũguo kũringana na population ĩrendwo atĩa nĩguo resources. Ngakiuga atĩ these are the issues, these are the real issues. Atongoria aitũ a Mount Kenya region magĩrĩirwo nĩ gwĩka mĩcemanio very deep na makagĩa na discussion ona these meetings they are having now, and I'm saying this with a lot of respect. Mĩcemanio ĩno narĩ korwo yokire mbere ya deadline ya gũsubmit BBI so that we can have, nĩ tũngĩagĩire na common approach. No nĩndĩrakena mheshimiwa Kĩoni, ndĩ na ma presentation ĩrĩa ekire either by way of a memorandum nĩ ĩra capture these things, because korwo nĩ ĩkwo before na publicity ĩyo around it ĩtuĩke region itũ nĩ yagĩa na presentation ĩno rĩ, nĩ mangĩahotire kũpula andũ aitũ handũ hamwe ma walk nao. Now BBI is here na ndigũkũhenia ĩna support ona report ĩtarĩ ĩronekana rĩ na kana yonekanĩte kũringana na ũrĩa makiuga atĩ nĩ kũrĩ andũ mamĩonete agĩa njata rĩ, which is not true. The beauty about BBI report is that yoka, Mike, waigĩrĩrwo ngima hau kana ngũnja gũtũ, ndigirĩtio atĩ no wĩcirie ũteng'erere soda nduka-inĩ ũke wongerere nyamũ-inĩ ĩrĩkũ angĩkorwo we nĩ ũrĩaga soda na ngima. Ndigirĩtie ũthiĩ ũke na ideas ingĩ ciongererwo handũ harĩkũ. We can still build on the report. Ti atĩ ĩgũka atĩ cast in stone, atĩ ũguo ĩhana rĩu noguo ĩgũthiĩ na noguo ĩgũthiĩ. Finally, whatever happens, akorwo nĩ ũhoro wa gũcenjia mawatho, gũtirĩ watho ũthondekagwo nĩ igoti, gũtirĩ watho ũthondekagwo nĩ raia, watho ũthondekagwo nĩ mũmbunge ũyũ twĩ nake haha. Na wega wa mheshimiwa aikaraga National Assembly, gũtirĩ watho ũtangĩ originate kuma National Assembly. Senate ona nĩ limited hanini he mawatho ĩtangĩhota kwanjĩrĩria, but mawatho mothe no ma originate from the National Assembly. Mawatho makonainie na county government ma kũrĩa thĩ ma mũtaratara wa county MCA no marĩthondeka. Koguo gũtirĩ ũndũ ũriuma nja ya mũtaratara akorwo nĩ ũhoro wa watho ũtagereire andũ arĩa twacagũrire na acio tũraria ũhoro wa Mount Kenya region marĩ aho. Gũtirĩ amendment ya katiba ĩngĩkwo ĩtarĩ na njĩra ĩyo ĩrageretwo nĩ au court kana ĩgere njĩra ĩrĩa parliamentary system ĩrĩa mũheshimiwa wĩ haha no athiĩ uge rĩu kana through BBI kũringana na ũrĩa gũgĩũka committee ĩrĩa kĩagĩrĩire ya bunge rĩ ya katiba, review ya katiba, yuge nĩ tũrenda mĩtaratara ĩno ĩcenjie na subject to us na yongererwo mayũ kũrĩa tũkuona kwĩna weaknesses. Rĩu nĩguo ndĩrauga atĩrĩrĩ, this thing of discussing kĩndũ gĩtarĩ ho na kĩoneka no tũhote kũgĩa na opportunity ningĩ ya gũgĩaka gĩtuĩke kĩndũ kĩrakinyanĩra rĩ, I think that will be our doing. Chabaira he andũ Nĩ kwenda kũithĩtie mũthuri ũyũ ciũria cigana ũna. Ona nĩ ngwendaga kũmuongerera kĩngĩ atĩrĩrĩ, angĩkorwo twĩna kamĩtĩ ya mbunge rĩ, we warĩ thĩinĩ wa gatiba na no ndiorotaga njũ no ndakuorota warĩ thĩinĩ wa kamĩtĩ, koguo inyuĩ nĩ inyuĩ mũĩ ũhoro wĩgiĩ gatiba. Gacoka watuongerera kiugo atĩrĩrĩ, Njenga, tũtirĩ tũreka implementation atĩ maũndũ maya mothe tũragweta rĩ marĩ thĩinĩ wa gatiba. Nĩkĩ tũhũraga maĩ na ndĩrĩ warehe mũndũ rĩngĩ nĩ buana onganie maũndũ Kenya na ndoĩ watho yetu wĩna mawakiri Oe andũ marĩ ĩni andũ marĩ thĩinĩ wa gatiba ĩyo ta mũhecimiwa arĩ kuo nĩo marehire gatiba ĩno ya na tukiuga atĩ 20% Njenga rĩ nĩ tũbatiĩ kũrora aya men tũramarĩha nĩ ũndũ wa wĩra ũcio oversight tiguo. No ningĩ nĩ warehe mũkerenyo ũngĩ, warehe andũ angĩ wandĩka wĩra atĩ mũndũ agĩkamba kũmenya ũrĩa kũhana. Ndona harĩa Ndona. ũgereire. Ndakuona harĩa Gacĩra Ti harĩa karĩa- ndĩroka, no kĩũria ndĩroria. Wa mbere reke njuge maũndũ maigana ũna. Wa mbere mheshimiwa Kioni, rĩrĩa ndonire ngurubu ya Mount Kenya makĩheana statement, rĩrĩa ndonire mũthuri ũyũ nĩ ndaiguire ndakena tondũ nĩ mũndũ very rational no igua nginya ũrĩa araague. Of course kwĩ andũ angĩ ndonete ũũ ngetigĩra hanini mĩario ĩrĩa no ndamenyaga wona aria no igua nĩ acokanĩria meciria make wega. Ũndũ kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ, ũguo auga watho na gatiba tiyo anja mathĩna marĩa mothe tũkoragwo namo thĩinĩ wa Kenya, tondũ korwo anja ĩ hau ũguo thutha wa kũgĩa na gatiba njerũ tũtingĩgĩa na mathĩna marĩa matũkorire 2013 na 2017 na nĩkĩo rĩu twĩna ũhoro ũyũ wa BBI. Koguo wambe ũnyite hau ũguo nĩkĩo no nginya conversation ĩyo ĩrehe andũ aingĩ hamwe ĩmacokanĩrie nĩgetha tũhote kuona thĩna. He ũndũ ngwendaga kuga wa bata, andũ matige kuona BBI na ndakena nĩ ũguo ũrauga tũtige kũmenyithania 2022. BBI is not the same as referendum tondũ kwa andũ mareta BBI referendum. Kĩrĩa tũrenda kuona nĩ atĩrĩ na ikinya rĩrĩa twetereire nĩ atĩrĩ, riboti ĩno yaheanwo, wa mbere tũmenye nĩkĩĩ kĩho, tũthome tũ understand. Nĩ gũkorwo na broad recommendations ĩ maũndũ marĩa mangĩkwo, no ti very specific, nigetha after that hagĩe na team ingĩ mĩta consensus team. Na ndĩrakena tondũ nĩ mecokania makamenya harĩa kĩratũ kĩratũhihinya, ĩkamenya hau nĩho thĩna witũ ũrĩ, nĩgetha thĩinĩ wa that consensus team tũhote kuona tũthondeke njĩra tuge atĩrĩrĩ, hena maũndũ merĩ rĩu tũgayanie. Wa mbere, maũndũ ma kĩũteti, political issues that must be solved in a political way, na nĩho twaria ũhoro wa system of government, kana tũrenda gũcenjia watho, tũtikana nĩ njĩra ya referendum kana tũkũgerera mbunge. No hena maũndũ mangĩ matarĩ political and they are not disputed, maũndũ tũngĩhota maybe gũthondekwo kamiti ĩngĩ ya kũ implement recommendations iria tũrona ciĩgiĩ. Na nĩ augire atĩrĩ, maũndũ macio me already gatiba-inĩ mothe, those nine issues tũraria ũhoro wamo. Koguo wona twatukania mũno, twambia kuona BBI, tukona referendum, tukona 2022, hau ũguo nĩho tũrathũkia ũhoro. No nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, na ndĩrenda gũcokia ũhoro wa issue ya representation, proportional representation, tondũ ũcio nĩ ũndũ ũratũhinyĩria. Ũngĩkora namba icio gũthomaga na ndĩna ingĩ, wona warora wega nĩ ũkuona mathabu rĩ, ũkona constituencies cia iria cikĩtwo cia Mount Kenya no extend nginya Mount Kenya in diaspora, kwĩna counties kwĩna underrepresentation. Warora the numbers, representation ya population, kwĩna serious underrepresentation, na no wĩke mathabu macio kona. Ũgacoka ũkarora counties ingĩ, especially ciana gũkũ North Eastern, kwĩna overrepresentation, na no nginya tũrehe some kind of a balance thĩinĩ wa maũndũ macio. Nĩho ndĩreciria mheshimiwa magerete makamba makarora makona, wona twarora the numbers na ũrĩa ite ici cia mbunge ciĩ distributed, hena thĩna, hena inequality ya mũthemba, na no nginya rĩu, na nĩguo ndĩreciria BBI nĩ gũtũteithia. Wa mbere, recommend of course, tondũ kwa andũ makoragwo marũgamĩrĩire what you would call kilometers, arĩa mauga size ya constituency nĩ nene mũno. Na ithaka. Ithaka, na kwĩna andũ angĩ tũngiuga makĩrũgamĩrĩire the population. No nginya tũrehe balance ya mũthemba between the two, na nĩguo nĩ kũrorwo na Kiambu. Ta rĩu ũngĩnjũria, ngĩrora Kiambu na mathabu ma Kiambu, Kiambu is underrepresented na constituency ta 13 tũngĩrora the numbers. Ũcoke ũthiĩ kũndũ ta Garissa, ũkore me overrepresented na constituencies ta ithatũ. Na hau ũguo noho tũngĩenda kũrehe some kind of a balance, nĩgetha tũrore tuone the population figures, the voting numbers, nĩgetha every vote, na ũguo ĩyo nĩyo yarĩ message yao, it counts for something, tondũ democracy ĩkoragwo ĩhana ũguo. Na nĩkĩo ndĩreciria kamũtego karĩa tũrekĩirwo, kuona rĩu mũndũ akiumĩte na kũrĩa ũguo Malindi oka Nyĩrĩ ageria gũtua nĩ ta arenda gũtũ condition na mĩario ĩyo gũthikĩrĩria, nĩ ta marenda gũtũ condition tũrege ũndũ ũrĩa wothe wĩ hau ũguo BBI report, tũrege tondũ ithuĩ tũrorete 2022. No ririkana wona maria wona ũguo ũguo arauga yacokire kuga 2022 kura yakwa ĩhana. No tũngĩhota tuge atĩrĩrĩ, nĩ twetwo metha-inĩ, okay, nĩ sawa, tũtiahotire kũheana views hĩndĩ ĩrĩa BBI team ĩracokanagĩrĩria Ĩragĩthia, views. But hena kamweke consensus team ĩno yacokanĩrĩrio nĩgetha tũcarie formula ĩrĩa njega ĩgũtũteithia nĩgetha tũhote gũkinya harĩa tũrenda. Wa mbere, kũ make sure there is fair representation, kwĩna fair distribution ya resources, nĩgetha gũtige gũkorwo na inegene rĩu rĩkoretwo rĩho. Ngwĩciria tũngĩtĩkĩra kũrora maũndũ na njĩra na tweherie siasa ũguo ekugaga, kana tũ divide maũndũ marĩa tũrauga maya nĩ maũndũ ma kĩũteti na no nginya masolvwo in a political way, kana nĩ IPPG ĩngĩ tũgwĩka, and then maũndũ maya mangĩ tũngiuga matirĩ na dispute na nĩ maũndũ mega. So ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, tura expect any time now content cia BBI nĩ gũtuĩka public. Nĩ tũkũhota gũthoma maũndũ maya, nĩ tũkũhota kũ-distill, tũgayanie maũndũ maya, nĩgetha okorwo he gũcoka kwa Wanjikũ at some point, ũkiuga okorwo rĩu nĩ gũcenjia gatiba rĩ, no nginya tũthiĩ route ya referendum, no nginya tũcoke kwa Wanjikũ. Kwĩ maũndũ mangĩ mangĩsolverwo mbunge-inĩ tagũbatara gũthiĩ route ĩyo ya referendum. No kamũira tũkinyĩte hau gũ preempt ũguo tũrauga, tũkauga nĩ tũkũrega, nyamũ ĩno ti njega, nyamũ ĩno nĩ ya gũteithia mũndũ ũmwe, kana ũguo ekuga, andũ amwe marenda gũtũpaintĩra mbica, na haha nĩho ndona mũtego mũnene. Kwa andũ marenda gũpaint mbica matuonithie ta president rĩ arasupport kĩndũ gĩa kũhinyĩrĩria andũ a Mount Kenya. Ndũĩ nĩyo message ĩrĩa marageragia Nĩrĩo irima rĩrĩ mheshimiwa arauga hau nĩho mũtego ũrĩ. No nginya angĩkorwo hena kamweke ga gũsolve maũndũ marĩa makoretwo magĩtũthĩnia, na wa mbere nĩ underrepresentation, na wa kerĩ nĩ unfair distribution ya resources, twĩna kamweke to make sure ũndũ wa mbere nĩ atĩ we are on the table. Na tondũ already nĩ maugĩte maũndũ marĩa marenda kuona rĩ, na ngwĩciria nĩ ũkũigua andũ angĩ nao magĩkĩaria, then tũkuga atĩrĩrĩ, twĩna njĩra ĩngĩtũteithia to improve the status ya andũ aitũ. Tamba ũtige kwe. Kwera ũhoro ũcio na nĩgua nĩ njitirwo nĩ mata tondũ nĩ ta nyama, nĩ ta nyama ndona. Nĩ ũkũrĩa nyama. Haha rĩ, tũgĩũka Naivasha nĩguo tuge wa mbere constituency nĩ 290 na Cia gatiba. Ĩĩ, na gũcitua 291 no nginya tũthiĩ referendum. Ĩno ti ĩrĩa ĩcenjagio nĩ mbunge. Gũcitua 289 no nginya tũthiĩ referendum. No ici 290 rĩ, nĩ agweta na nĩ agũthiĩte kuma nĩ auga atĩrĩrĩ, Kiambu rĩ ĩrĩ na underrepresentation na constituency makĩria ma ithano. Actually 13. 13. Numbers, 13. Yes, no ciage gũka 13 ũngĩcigayania bũrũri-inĩ tũge kĩndũ ta kĩu. Reke tũige ithano. Uga nĩ ithano. Kakamega rĩ ĩrĩ na under representation ya constituency itanyihĩire cigana? Ithano. Bungoma 5. Murang'a 5. Naikuru, Mombatha onayo. Nĩguo constituencies ici ikoneka rĩ, no nginya nĩ Malindi, no nginya Lamu ĩrĩa Ĩtũnengere. ĩnyitĩte constituency yakwa ĩrekie njũke ngayanie Kĩnangohu. Marĩ na 3 matigwo na 2, Kĩnangohu yũke yongererwo Nyandarua tũke na 6. Mũgĩkũyũ harĩa aruma amenywo nĩyo mbara. Na mũndũ ndakaringithio gĩthaka ataramenya haha. Na ikĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ, nĩ twambe gũtiga kũreherwo ageni tondũ nĩ tũĩ thĩna na nĩ tũĩ harĩa twĩhithire. Article ĩno ĩrĩ thĩinĩ wa gatiba ya kuga atĩ constituency iria igayagwo kũringana na ũingĩ wa andũ. Na nĩkĩo gĩtũmaga mbara ya census yũke. Na tũcokie ngatho nĩ guokire na Huduma namba mbere ya census. Tondũ ona mwai ya census nĩ twemenyire na Huduma, twambĩrĩrie gwĩtaũrĩra andũ. Nĩguo tondũ mambĩrĩrie ũũ marathĩnio haha nĩ gũteo tũgũteo ta rũrĩrĩ. Tũgũtigwo tũhana mai atherũ haha. Tondũ rĩu nĩ tũĩ andũ, tũgĩcoka kuga nĩ tũgayane constituencies ici, ndũkongerera andũ kana ũnyihie, namba tũrĩ nayo. Constituency twauga atĩrĩrĩ, yagĩrĩire gũkorwo na andũ ngiri 60. Yaku nĩ aigana? Nĩ 30. Ũrakĩenda constituency nĩkĩ? Ndũnengere kĩrĩa gĩakwa tũrĩte ũrĩte. Nĩtũranyita? Na ĩno ti ndeto ya Mount Kenya. Nĩ ndeto ĩrĩ Kakamega. Nĩ ndeto ĩrĩ Gĩthumo kwa Raila, Ona Rift kũndũ Valley. guo, ona Rift Valley, Ona Rift Valley. kona kũmwe. Koguo no nginya tũtuithanie kĩũndũ gĩkĩ kũrĩa tũrenda, tondũ gatiba ĩno twamĩ implement nĩ tũgũkorwo tũthiĩte haraihu mũno. Na BBI nĩ gwagĩrĩire gũtũteithia kũ implement ona tũtagũgarũra watho ũrĩkũ kana ũrĩkũ. BBI nĩ yagĩrĩire gũtũteithia kũ implement watho ũyũ ũrĩa ũrĩ nĩguo tũhote gũthiĩ na mbere. Wĩra ũyũ wagĩrĩire gwĩkĩkaga thĩinĩ wa mĩaka 8, mĩaka 10. Every 8-10 years tũka adjust. Every nĩ 12 years. Eight, 8, 12 years tũka adjust. 8, 12 years tũka adjust. Nĩkĩ kĩagiririe tũ adjust 2010? Nĩ tondũ wa rĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩ anyitĩte kanyamũ gaka kũmũgutha o ũtukũ ũmwe, onake nĩ akũrehe mbara. Gwĩkĩrĩka nĩ atĩrĩrĩ, ũgakĩmenyaga no kanyamũ ndĩrathiĩ na indo nĩ cia Kahora. Ũcoke nawe ũmenyere atĩrĩ, ũtũrĩte ũrũmaga kanyamũ kĩ gakwa. Na nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ, na mũcemanio ũyũ twarĩ naguo, tũkauga atĩrĩrĩ, the gains iria twĩ nacio thĩinĩ wa gatiba tũtingĩtĩkĩra gũcinengerana. Tũtingĩtĩkĩra gũcinengerana. Ta tiga ngwĩre haha ũhauke. Na rĩu haha ngũgweta hihi ũhoro ũrehe mbara nginya kũrĩa kũngĩ bũrũri-inĩ. Constituencies ici rĩ, ciathũkanire rĩ? Ciathũkanire hĩndĩ ya wathani wa Moi. Ligale. Moi ona ti Ligale. Moi nĩwe wanyitaga constituency agathondeka, na nĩ ngwetire, agathondekera Kibaki Mũthaya. Nĩguo hakũrũra rĩ, akorwo akĩũrũra hau hake nja. Agathondekera Kamotho constituency nĩguo agathuragwo nĩ andũ arĩa matangĩmũkararia. Mathioya. Agatho, nĩ Mathioya? Mathioya. Aganyita mĩchũkĩ akoha hau. Kangema. Agathiĩ Mwita, gwĩta Muvita? Mvita. Mombasa. Agathondekera andũ Sharif Sharif Nasir. Sharif Nasir. Kanyamũ kau. Tagwo gerrymandering. Gerrymandering na gĩthũngũ, ndiũĩ nĩ ndũĩ ĩyo no nĩ gerrymandering. Gerrymandering ĩyo na gĩthũngũ rĩ, yekĩkire hĩndĩ ya Moi, hĩndĩ ya KANU. Na kuma 1992. Agĩcoka oro rĩo rĩ, nĩguo nyite haha rĩmwe na mũndũ nĩ ekĩgagia rĩ. Andũ arĩa marĩ properly represented in parliament, tũngĩambĩrĩria kwaria gĩũkabira, nĩ Kalenjin. Gwake gũtirĩ kĩndũ kĩngĩongererwo tondũ nĩ amahete constituencies njiganu. Koguo acio rĩ, nĩo magire gũkorwo magĩtũteithĩrĩria ĩ, gũkiuga atĩrĩrĩ, population mbere mbere nĩguo matũnengere karĩa karĩ gaitũ. Haha no nginya tũtheranĩre ngoro na tũtige kũhũrithio, na nĩ tikuga atĩrĩrĩ, amba weherie mũndũ ũrĩa ũgathura 2022. We nengera kĩrĩa gĩakwa ũtũraga ũrĩaga ĩ. Warĩkia kũnengera rĩ, ona no ũkorwo nĩwe ngathura. Nake ũrona arĩ mũndũ athũkĩte tondũ rĩu ndakorwo ndona ta wathũkia gĩthithi. Athũkĩte ta ngĩndamũra kobi rĩ, no ũkorwo ona nĩwe ũrandeithia kũgĩra kĩrĩa mũndũ ũyũ gĩakwa akoragwo ekĩte atĩa, akĩrĩa. Haha harĩ na faces ici igĩrĩ. Nĩ twambe tũmenye nĩ a matũrĩte marĩte tũindo twitũ, na no gũkorwo nĩkĩo tanyendaga njehere njegeke. Mũndũ oririe atĩrĩrĩ, na nĩ mũrata wakwa Ndware. Ndware gĩtĩ gĩkĩ arĩ nakĩo mbunge rĩ. Namba inya. Korwo nĩ namba tũrarũmĩrĩra rĩ, agĩrĩire gũkorwo tũnete. Tondũ nĩ ithuĩ tũkĩrĩ na ũingĩ. No tũtingĩho-, nĩ wanyita kũrĩa, ũkĩgeria. Ndagĩka ĩmwe mheshimiwa njikĩrie. Tabarĩra ya Kĩmũrĩ tũkarĩrĩria mũno mũno mũno. Nĩ ndĩrona andũ maratũma SMS igũthua ndongoria ndĩkinyagĩra nyeki. Atongoria aitũ nĩ mathuĩte, reke tweterere BBI. I support it. Karish Macharia from Kamango Kikuyu constituency. Irũngũ wa Hitech, asante sana. BBI akauga ndĩrĩ ĩrarehwo tũmenye nĩ kĩ kĩho. Na no ndĩrona mũndũ ũngĩ ũrauga, mũndũ ũgwĩtwo Mwarimũ Karano akauga BBI process, I think, is the BBI discussion, not unless we have serious leakage, is like the infamous baby showering. Atĩ rĩu aya marathiĩ makiugaga nĩ rehwo tũmĩgũithie, nĩ ta baby shower iria ciĩkagwo na mũtirĩ mwana nĩ mwerũ kana nĩ mũirũ. Ĩ nyamũ icio nĩ ibatiĩ gwĩkwo? No no rĩu no nĩ nginya wambe ũtwĩre nĩ ndũ we amu rika rĩanyu no rĩkĩmenya. Nĩkĩ wa rika rĩu? Watukania maũndũ mamwe. Ndũmũkũrũ mũno, mheshimiwa. Reke itũikĩrie tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Thiĩ na mbere na gũtũtũmĩra SMS yaku 22488, Facebook, Nderitu Waihũra na Mike Njenga. Nĩ tũgũthiĩ na mbere tũgĩcithomaga tũikĩrie.